Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ megũkorwo makĩhũthĩrio wĩra thutha wa gũthundũrwo na kũrehwo kwa macini ya kũhanda mũcere. Hau kabere arĩmi aya makoretwo makĩhinyĩrĩrio kwandĩka aruti a wĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mũcere, ũndũ ũrĩa ũramatwaraga hathara nene ya marĩhi, no rĩu kũrehwo kwa macini ici nĩ gũkũhũthia wĩra ũyũ ũndũ ũmwe na kũhonokia mbeca. Tondũ rĩrĩa ũrahanda na andũ na moko, mbere mũndũ nĩ ahũthagĩra mathaa maingĩ, wa kerĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca noguo mũndũ ahũthagĩra mbeca nyingĩ, na wa gatatũ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ nĩ ũhũthagĩra mbegũ nyingĩ mũno rĩrĩa ũrahanda na moko. Tũrarehe kĩndũ gĩgwĩtwo macini nĩgetha tũgerie kũhonokeria andũ mathaa, ũkahonokia mbeca, na bado no tũgũkorwo tũgĩcreate nafasi ya mawĩra harĩ youth. Kũringana na ataaramu, arĩmi makoretwo magĩtara hathara nene kumana na kwambatĩra gwa thogora wa gũtungata mũcere wao, kuma kũhanda, kweheria ria nginyagia kũgetha. Natharĩ ya macini no hote kũmĩthondekera ona gwaku mũciĩ, ũmige hau nja, wĩige tray ciaku cikorwo nja, koguo kũrora natharĩ ĩyo nĩ ũkũmĩrora wega na no ku avoid kũthondeka natharĩ kũrĩa mũgũnda, tondũ mũgũnda kwĩna challenges nyingĩ mũno. Kwĩna mbĩa irathũkia natharĩ, kwĩna konokono. Kũringana na ataaramu a macini ici ciĩna ũhoti wa kũhanda makĩria ma ĩka 2 na ithaa rĩmwe, na gũtirĩ mũcere ũrĩkoragwo ũkĩũra. Macini ndanahanda nayo nĩ ũgũtĩka kahinda kanini mũno, na ũkorwo ũthiĩ na ũthiĩ, ona no ũhande ta ĩka 2, ũhande ĩka 2 instead ya kũhanda ĩka 1. So time limit nĩ gũkorwo njega mũno makĩria, tondũ kahinda kaguo nĩ ũkũruta wĩra na ũcio ũrute ũngĩ, kana ũhande ĩka 2 ona 3 no ũhande kũringana na kĩu. Ĩka 1 ĩhandĩtwo na macini tũrahũthĩra kilo 10 tu cia mũcere, ũngĩringithania na atĩ wa kũhanda na moko nĩ ĩka 30. Arĩmi magĩtarĩria gĩkeno kĩao gĩa kuona macini ici, amu rĩu kĩhonia gĩa thĩna wa rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kuoneka. Macini ĩno ĩrabatara kũrĩa mũcere wa rũgongo igũrũ, nĩ tondũ ĩrabatara kuma inji 6, kuma igũrũ gũthiĩ thĩ inji 6, nĩgetha ũkamba gũgaitwo maĩ, macini ĩyo ĩgacoka ĩgoka ĩhandĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.